Itamini ria kuhukia imaramari rikoretwo igikugiria arimi wara na kumenderia mbegu cia magendo irikoretwo igitungia arimi hathara nene riu kuma kiambiriria kia mwaka twerekeire mbegu ciothe irikoragwo ikiendio rungu rwa bururi hamwe na mabururi maria mombite ngwataniro ya COMESA irikoragwo cimandikirirwo imandiko ciena ruri rwa ngwataniro ino undu uyu ukiririrwo gukorwo ugiteithĩrĩria arimi na njira nene. Has harmonized the seed regulations in the 21 COMESA member states. This is to make sure that the 80 million smallholder farmers that we have in COMESA can access quality and improved seed. Kuringana na mutafariri munene wa ukinyaniria mutaratara wa ngwataniro-ini ino niwe Ndagĩtarĩ John Mukuka ni ati mubango uyu ni utanyitwo gukorwo giteithĩrĩria kambuni cia wendia wa mbegu gukorwo ikienderia mbegu na njira huthu kuona riu gutiribataranagia uthurimi wa mbegu icio ringi riria ciraingira thiini wa mabũrũri matiganite. And now to make the seed companies implement what we have harmonized, we have now ordered the printing of COMESA seed labels. These are regional labels which will be used by seed companies to make sure that the seed can cross the borders without being required to be tested at country level, which means that seed companies are going to have the benefit of the harmonized integration program which COMESA has developed. Kungina kwa kambuni ya wendia migunda ya dhahabu ni thigatite ya Kenya metikire kuonjorithia makiria kahinde-ini gaka ga Kirimathi na riguo makahariria igongona ria githomo giki. Undu rekenda kwira airori ya Kameme TV mainde mega ma kugithia ni ma Christmas na andu matikariganirwo ni matikahũthĩre mbeca mariganirwo ni kuigithia. Koguo undu reingire ni ati twita Dhahabu Brand Limited tumuheire kamweke ga kuigithia hamwe na ithui Christmas ino na muthenya wa rucio tugakorwo twina mugithi munene muno wa guthi kuria Kithimani Greens tugithia tukihenaga title deed. Koguo aigithia ria mangenda kuigithia ni maigithia na kambuni iria cina uma thiini wao na kambuni cina track record iria menayo. Koguo undu reingire kumera mwe karibu sana muthenya wa Kamau oho ni ugite he bata Kenya gutengura kambuni njuru hari iria njega nigetha gutigirira thuguri ya tiri ni ya mata.